Mwaka wa 1960 gĩcagi-inĩ gĩa Kithiu Mĩraga kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo Martha Karambu Koome aciarĩirwo, arĩ ũmwe wa ciana 18 iria maciaranĩirwo nacio. Na moritũ maingĩ nĩ wagi wa mbeca cia gũthoma, Martha Koome nĩ agiginyanire na gũkorwo akĩhĩtũka mathomo make arĩ mũrutwo wa mbere thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Mũgoiri na gũcoka kũrĩkia digrii ya watho University-inĩ wa Nairobi mwaka-inĩ wa 1986. Koome nĩ aingĩrire thukuru wa watho nĩguo Kenya School of Law, kũrĩa athomeire watho nginya gĩkĩro kĩa diploma na gũcoka kwandĩkithio register-inĩ ya mawakiri mwaka-inĩ wa 1987. Those are three problems which is awaiting your resolution. Nyota wa gũthoma ũkoretwo ũgĩtongoria Koome gwetha kwambatĩria ikĩro ona makĩria, na mwaka-inĩ wa 2010 Koome nĩ egwatĩire masters ya watho kuma University wa London. Written an essay on the Murwatetu case. Mwaka-inĩ wa 1993 nginyagia mwaka-inĩ wa 1996 Koome nĩ athurirwo ta memba wa kanjũ ya mawakiri LSK, kũrĩa ekuruhanirie na mĩhang'o ya ũcenjia wa gatiba na matho mangĩ ma bũrũri. Marriage per se. Koome nĩ akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia atumia FIDA maita merĩ, kũrĩa athingatithirie kwambĩrĩrio kwa igoti rĩa mwanya rĩa gũthikĩrĩria ihoto cia ciana, ũndũ ũrĩa ona mbere ya kamĩtĩ ya gũthũrima arĩa marethaga gĩtĩ kĩa jaji mũnene nĩ orotire kũhinyĩrĩrio kwa atumia. If I got married today, I have my property. My spouse will not be entitled to my property. The property I had before marriage, that's my property. And vice versa. Na mwaka-inĩ mũhĩtũku Koome nĩ atambuirwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri UN nĩ wĩrutĩri wake kũhũranĩra ihoto cia ciana. Actually become strong. Koome athurirwo rita rĩa mbere arĩ ta mũcirithania mwaka-inĩ wa 2003 na nĩ arũgamĩrĩire igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie Nairobi na gũkorwo arĩ jaji mwena wa Naikuru igoti-inĩ rĩa macira ma kĩmũciĩ. Koome ũrĩa nĩ wa mĩaka 61 ena ũmenyeru wa kĩwatho wa mĩaka 33, kũrĩa aiyũkirio ta jaji wa igoti rĩa gũcokia cira riko mwaka-inĩ wa 2012, wĩra ũrĩa arutĩte nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Rĩu Koome atigĩtie ikinya rĩmwe tu gũtuĩka jaji mũnene, na wona akindĩrwo nĩ president na ahĩtũkio nĩ mbunge, egũkorwo arĩ mũtumia wa mbere kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ, arĩ jaji wa 15 wa Kenya kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi. My Lord Justice Wasambe, that is at all wonder because I haven't even known what problems are there in the Supreme Court for me to say I will solve them in 30 days. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.